Ndĩrathekio mũno nĩ mheshimiwa Paul Ngeca wa Mbaire, MCA wa kũrĩa Kĩbĩbĩri, nĩ mũndũ mwĩthĩ ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ mũno. He mũndũ anjĩra ũraria ma ma matheri na macararũkũ, etagwo Eunice Gĩthogori. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, yes, ehe. Ĩha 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 ĩha. Woi, ah, ĩno haha. He mũndũ anjĩra ngũrie atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma inyuĩ mũrĩ ta ũtongoria wa Nyandarũa mũgũrĩre ciana cia natharĩ iria kuma nja wa Nyandarũa, na Nyandarũa nĩkuo kũĩkaine na kũruta iria rĩingĩ? Ũyũ nĩ Ngigĩ kuma Sofia. Mũragũrĩra ciana iria kuma nja wa Nyandarũa? Thank you, Bwana Kamau. Nĩ ngwĩrire nĩ maũndũ maingĩ matarĩ maringithie, no ũyũ nĩ ũmwe kana ũngĩ, atĩ iria no riume nja wa county. Wa county. Na tuge atĩ mũrĩmi nĩ arateithĩka. Na woni wakwa, tondũ nĩ ngwĩrire ndĩ independent thinker, woni wakwa nĩ atĩ niĩ ingĩkena iria rĩu rĩkĩgũrwo kumana na kambuni iria twĩ nacio kũrĩa kwanyu. Ta Mũki. Twĩna Mũki na no mahote ona iria rĩu no rĩrathiĩ rĩkagũrwo nginya thĩinĩ wa Mũrang'a, na kwoguo ĩno nĩ misplaced priority ĩrĩa ona niĩ hana mũndũ kĩũmbe, nginya andũ acio angĩ tũkoragwo nao independent ta our minority leader Bwana Gathure na Bwana Maitai maugĩte ũndũ ũyũ ti mwega. Na kwoguo rĩ, ha ũhoro wĩgiĩ kũgũra iria njarĩ, ũcio nĩ ũndũ ona nginya ngeretie kwĩra executive mathondeke na nĩguo mwananchi wa Nyandarũa akenerere. Haya, thank you. He mũndũ ũranjĩra twĩna ndagĩka ta 10 ũguo. He mũndũ ũranjĩra atĩ andũ acio weta ghost workers marehagwo nĩ politicians. Nĩ politician. Nĩ inyuĩ mũrehete andũ acio, nĩkĩo wage bill ĩ igũrũ. They are the politicians, not politicians othe, tondũ county nĩ ĩkĩrĩ the head kana CEO, na CEO nĩwe ũbatiĩ kũmenya andũ aya mokĩte atĩa, na egũteithio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo County Public Service Board. Na County Public Board ĩngĩkorwo ndĩhĩtũkĩtie mũndũ rĩ, mũndũ ũcio atamagwo nĩ ghost worker. Na nĩho haha ũrona nginya among those ghost workers, most of them nĩ youth arĩa mara misuse, makerĩrwo magacoka makaigwo o ũguo handũ makĩheo wĩra na njĩra ĩgwete. Yes. Mũtanauga atĩ hena mirioni 400 ciongererekete cia mĩcara kuma hĩndĩ ya wathani wa gavana Waithaka gũka wathani wa gavana Kimemia rĩ, nĩ mwambirie kũrora kana hihi nĩ mũndũ ũranjĩra ngũria gĩkĩ rĩ, kana hihi nĩ tondũ wa mĩcara, andũ kuongererwo mĩcara, nĩ mwarorire hau tũtikoige atĩ nĩ ghost workers matũmĩte mĩcara ĩkorwo igũrũ, na rĩngĩ nĩ andũ mongereirwo mĩcara? Aretwo Kamau kuma Mang'u, Kiambu. Thank you, Bwana Kamau. Nĩkĩo ngwĩrire hĩndĩ ĩno ya budget making tũrareheirwo kĩndũ gĩgwĩtwo spreadsheet. Spreadsheet, Bwana Kamau, no ĩmanipulĩtwo, no tondũ nĩ tũramorĩtie kĩũria kĩu na matinahota kũ justify na IPPD rĩ, county assembly ndĩtigĩte wĩra wayo wa oversight. Wa mbere nĩ ĩrareheirwo half cooked answer. Na njĩra ĩno rĩ, nĩ ĩronire the importance ya mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ, tondũ rĩrĩa Wanjikũ araigua 13 million nĩ irathiĩ rĩ, rĩu assembly no ĩgũire haha yambe ĩmũrorere nĩguo ona ici ingĩ rĩ cikĩhote kwamba kũmũkinyĩra. And we are pursuing the same nĩguo tũneo IPPD icio, tũrore na tũ verify na tũtigĩrĩre ĩ 1.9 billion is there. Atĩrĩrĩ Ngeca, nĩ gũthomera ũthomeire ũtongoria, tondũ ngwĩciria andũ acio nĩo maikaragĩra mũno na ũrĩa ũragweta haha na ciũria. Nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Thank you. Nĩ ũratambũra Ngai mũno maũndũ-inĩ maku na nĩ wega. Maĩ ma Kĩbĩbĩri, andũ nĩ maroria mekuma atĩa, mekuoneka atĩa? Maĩ ma Kĩbĩbĩri nĩ twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo master plan, na ti ĩrĩa ya Tahal, nĩ master plan ya ũrĩa Kĩbĩbĩri o itũũra kana village ĩngĩona maĩ. Twĩna maĩ megwĩtwo Kipipiri, maumĩte kũrĩa River Chitohi na magathiĩ ũguo ma gravity. Mau nĩ maĩ ma mbere marĩa andũ aitũ megũteithĩka namo. Hena maĩ mangĩ ma borehole, and in this financial year nĩ tũradiriraga four boreholes and they are ongoing. Already we have done one at Manunga. We are going to do another one thĩinĩ wa Gĩtwe, Marewa, ona kũrĩa Kabati. Nĩguo mahote gũ supplement maĩ ma Kĩbĩbĩri. Na nĩ tũrathire ona mbere na kuga atĩ maĩ ma Konoike marĩa manyuagwo Baringo, rĩu nĩ high time andũ a Kipipiri ma enjoy, tondũ nĩo ene ndemu, nĩo ene maĩ, na manjie kũnyua maĩ, na nĩ tũ factĩte nginya mĩberethi ĩrĩa ĩkũmakinyĩra na ma connect. Thengiũ mũno. Hena mũndũ ũretwo Nakuru County Youth Chairman Daniel Kimani wa Gĩtaũ, onawe no ũrĩũka no ũrĩgĩa na ihinda. Nĩ ndĩrenda o rũcinĩ ngacaria mũthenya ũmwe kana mĩthenya ĩrĩ ya kwarĩrĩria maũndũ ma yuthi, na ngeta atongoria ta inyuĩ. Daniel Kimani wa Gĩtaũ arauga, ĩhĩ Kamau, nĩ mũgwetire yuthi ya Central mũno, ithuĩ a Rift Valley tũkũgwetwo no nĩ ndĩgwĩta nĩgetha ũkĩgwete acio a Rift Valley. Mũgwĩciria nĩkĩ gĩtũmĩte, ũyũ nĩ mũnene Kĩirũ wa G4S kũrĩa Kutus, ungumania ũkorwo wĩ igũrũ mũno, na yuthi ĩroya ũhoro wa ungumania atĩa ũrĩ ta mũndũ mwĩthĩ? Na kwĩna kĩgomano gĩgũka gĩa kwarĩrĩria maũndũ ma yuthi, ma ungumania kiumia gĩkĩ kĩngĩ. Kĩgomano kĩu kĩhota gũgĩkĩka kũrĩa Bomas of Kenya. Mũrĩ ta andũ ethĩ, ndamathi ĩno mũramĩona atĩa na ĩngĩringwo atĩa? Thengiũ mũno, bwana Kamau. Ndamathia ya ungumania, o ta ũrĩa ngwĩrire, a yuthi kana ithuĩ arĩa twĩkuo ihinda rĩrĩ, tũrauga tũraringa ĩkiuma irima na njĩra ĩno atĩ ungumania wagwetwo, ithuĩ tũtirĩ na chances ya kũũhitha kana kũũiga. Na njĩra ĩyo rĩ, nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere. Ta rĩu, bwana Kamau, thĩinĩ wa Nyandarua County, nĩ ũndũ wa budget gũkorwo ĩtahĩtũkĩte, mũcara tũtikuona thĩinĩ wa mweri ũyũ, tũtikũrĩhwo, na ũndũ ũcio ti ũndũ ũratũmakia kwaga kũrĩhwo, ona kana mũndũ nĩ entitled kũrĩhwo, ta atĩ twambe tuone na tũtigĩrĩre maũndũ nĩ mathiĩ wega nĩ ũndũ wa Wanjikũ. Tondũ, bwana Kamau, niĩ ngũcoka thĩinĩ wa contract ĩno hetwo nĩ andũ a Kĩbĩbĩri ya mĩaka ĩyo 5, mangĩ renew, mangĩmĩ-renew nĩ wega makĩria, no ona ĩngĩaga gũkorwo ĩ renewed, nĩ ndĩramenya na ngamenya kũrĩa mathurĩte nokuo ngũkorwo ndĩ, na koguo no nginya ndigĩrĩre nĩ kwagĩrĩru na nĩguo ona niĩ ngahota gũikara. Tondũ nokuo ũgagĩikara. Nokuo ngaikara. I like the way you're answering questions. You're truly a leader. Kudos. Ũcio nĩ mũndũ wa gũtũmĩra SMS ĩyo. Ũngĩ nake arauga atĩ Kamau, geithia mũheci ũcio athiaga Uganda magũrũ kũhera wodi yake, nĩ Catechist Dan kuma Nyahururu, nĩguo? Nĩ ũhoro wa ma, nĩ ndĩrarĩ Wathiĩ nginya Uganda? Yes. Magũrũ? 30 days gũthiĩ magũrũ Uganda nĩ ũndũ wa gũgĩtega the family, gũtega bũrũri, ona gũgĩtega county yakwa. Yes. I went to Namugongo. Ta tũhutĩrie hanini mũno, karũgendo kau kahanaga atĩa? Karũgendo kau nĩ challenging, no nĩ karũgendo karabatara Ngai mũnene na wĩtĩkio mũingĩ, tondũ nĩ gũgĩthiĩ magũrũ, ona nĩ ũgũgĩkoma kũndũ onawe gũtakĩrĩ na starehe. Na thĩinĩ wa thabarĩ ĩyo kana rũgendo rũu, maũndũ marĩa maingĩ mũndũ akoragwo agĩthiĩ namo nĩ reflection, kũ reflect, gũcokanĩrĩria ũiguano waku na Ngai, tondũ wakorwo na ũiguano mwega na Ngai, nĩ ũkũhota ona gũkorwo na ũiguano mwega na andũ. Ĩĩ. Atĩ mwathiĩte Uganda kũndũ kũretwo Nĩ Namugongo. Na Mugongo. Shrines. Ĩthiagwo o mwaka o mwaka nĩ Catholic Church, na nĩ kũrĩ nginya ya ACK Church, kũririkana saints kana andũ arĩa athure orage, arĩa moragirwo na njĩra ngũrani ngũrani. Rĩu nĩ tũgĩthiaga, na ĩno nĩ thabarĩ takatifu, safari ya imani. Nkanjoya Magi wa Methu arauga we MCA wake akoragia budget ikinyĩte kona. Ngwĩciria kĩu nĩ ũcokirie kĩa budget, harĩa ndeto ĩno ĩkinyĩte, kana tiguo, kana ũrĩ ũndũ ũngĩenda kuongerera? Arĩa ingĩenda kuongerera, na nĩ ngũtambũra our chairman budget, James Keiru Gachoba, MCA Jabini, ũrĩa ũkoretwo agĩtongoria the budget committee gũtigĩrĩra budget ĩno nĩ yoka. Ira nĩ tũramĩkire kĩndũ gĩgwĩtwo kũmĩhĩtũkia, na rĩu twĩtereire appropriation bill ĩrĩa ĩgũka most likely Tuesday, na nĩguo rĩu mbeca cianjie gũtũmĩka. Yes. Kwĩna aruti a wĩra a Nyandarua marauga ti arĩhe mĩcara yao. Ũngĩmomĩrĩria atĩa? Ingĩmomĩrĩria, ũndũ ũyũ no ũkorwo ũhanĩkĩte ihinda rĩrĩ, no nĩ ũndũ ũtegwĩcokera rĩngĩ, tondũ onayo executive nĩ ĩrĩkĩtie kũmenya atĩ ĩngĩaga gũkorwo ĩkĩrora timelines, atĩ economy no ĩkorwo ĩ stand still kana yage gũthiĩ na mbere. Na koguo ingĩmomĩrĩria atĩ nĩ njũĩ mena mortgages na loans mena makuĩte kũndũ tofauti tofauti, no nĩ mambĩe na county government ya Nyandarua, tondũ o ũndũ nĩ ũrĩ ngarama yaguo, na ĩno nĩ ngarama tũrarĩha. Ona a bitter pill nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũndũ ũyũ ndũgwĩcokera rĩngĩ. Ona ndũrũ no nginya ĩmerio. No nginya ĩmerio. Nĩ mũthumbũragwo mũno nĩ mũingĩ mũrĩ ta atongoria? Mũingĩ ndũrĩ kĩndũ kiugo gũthumbũra eheria, tondũ rĩrĩa woka thĩinĩ wa public office nĩ public, nĩ wabici ya mũingĩ, na koguo nĩ public ĩroka, koguo ti gũtũthumbũra, nĩ request, nĩ maũndũ mao marĩa marenda ũmahingĩrie mararehe. Na maũndũ mau magĩkũrehera rĩ, ona mamwe ndũngĩmarora mwena wa financially, no idea mũndũ arenda idea. Ta rĩu no akũrie birth certificate yoyagwo atĩa, no kũmwĩra ĩno nĩyo step tũrũmagĩrĩra ũũ, no kona birth certificate. Hau nĩ wohĩga ngwetereire uge ĩ matũthumbũraga mũno. Ũngĩakinya kũrĩa ũkore ũhoro mũritũ. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Hiram arĩ Kĩnangobu Magumu. How is Nyandarua County Assembly doing since no chief officers in place despite candidates having been interviewed last year? Chief officers already, County Public Service Board nĩ maheirwo mekithie recruitment na makinominate na makicoka makinengera His Excellency that list. Yes. Ya chief officers. Na up to date nginya assembly tondu undu ucio wekikitwo kindu mweri 23 December noguo mahĩtũkire 2017. County Assembly nĩ ĩreyũria ciũria icio na nĩ ĩra pursue the same. Nĩkĩ gĩtũmĩte thutha wa County Public Service Board yaruta wĩra wayo gũkaga gũkorwo na chief officers? Ũguo marĩtwa maikarĩirwo kũrĩa kwa governor. Yes. Na kuongerera hau rĩ, yes, hena ũndũ ũtarathi wega ndagĩka ĩno chief officers arĩa mararĩ kuo rĩ, nĩ kũrĩ mabutĩtwo na angĩ makaheo acting capacity, which is something that is illegal. Na andũ acio nĩ magacachanjwo marĩhwo mbeca cia Nyandarua, na nĩ wega mamenye na manyitĩre angĩkorwo mataroĩ, nĩ mũgacachanjwo inyuĩ mũrauga atĩ nĩ mwĩ acting chief officers, tondũ County Public Service Board ĩrĩa ĩhetwo wĩra ũcio ndĩrĩ ramu approve, na koguo tuhana assembly tugatigirira mbeca cia Wanjikũ citinatũmĩrwo. Me wabici illegally. They are illegally. Igere cia mũico. Yes. One nĩ Christopher Kimani kuma Gĩta. Gĩkĩ gĩtigũkoniĩ mũno no nĩ ũgũcokia. Kĩbĩbĩri barabara nĩ ciarekereirio. Number 2, Samuel Munio aranjĩra atĩ Kĩbĩbĩri tuonaga itinga cia thitima no waya ti ngũithie. Ciũria icio ikoniĩ mũno mwena wa MP no wĩ wa Kĩbĩbĩri. Nĩkĩ mũtaraka barabara na thitima kũgũithĩria andũ? Thĩinĩ wa county roads kana feeder roads icio nĩ irĩkĩtie gũkorwo igĩakwo kũringana na pace ĩrĩa twĩnayo ya limited resources, na no irathiĩ na mbere kwarokĩtĩrwo mbeca. Ha ũhoro wĩgiĩ thitima, ĩno nĩ function ya both national government na county government, na haha nĩho ũrakora atĩ county government thĩinĩ wa budget ĩno twĩnayo nĩ tũrekĩrire mbeca cia kũgũraga transformer each and every financial year, tũgatwara transformer nĩguo national government yarehe, mũmbunge yarehe ciake na county yarehe, itũra kana gĩcagi gĩgakorwo na ũtheri. Cituranĩrwo ĩ. Ĩni. Thengiũ mũno uga ũhoro Ngece wa Mbaire nĩgetha ũcoke Kĩbĩbĩri. Nĩ nguoya kanya gaka gũcokeria my wife Milka Ngece ngatho nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria ngĩũka gũkũ. Nĩ ngũtambũra mũtumia Ngatha Birithi wa Mbaire, my mom, na ona mwanake wakwa ũgwĩtwo Anthony Mwathi. Na makĩria nĩ ngũcoka ndirikane atĩ thĩinĩ wa County Assembly twĩna ũtongoria wa majority leader Gathungu, we have deputy speaker Zachary, we have our speaker Wahome, na itekũriganĩrwo nĩ andũ arĩa ndĩrona makĩhũrĩra thimũ makanjĩra tũgeithĩrie Kamau na arĩa angĩ othe maranyona makahũrĩra makarigwo mweci matataro ya thimũ no nĩ ũndũ studio. Na ona ngĩrĩkĩrĩria Kamau, ndingĩriganĩrwo nĩ gũtambũra andũ akwa Kĩbĩbĩri, akona kuma kona ciothe inya, kuma kũrĩa Kamahĩa, kwambata kũrĩa Forest 1, Gũthi kũrĩa mĩharatĩ, mũnyũ-inĩ, nginya marewa rũtumo, arĩa maheire wĩigĩrĩrĩki ũyũ makĩhe chance ĩno, nĩ ndĩmacokagĩria ngatho na ngamwĩra atĩ no njage ciugo na ngauga Ngai wa muoyo amũrathime, amwĩke wega, na niĩ nĩ ngũmũrutĩra wĩra tondũ mwaheire wĩra o ũguo o ũguo tũhũ, gũtarĩ kĩndũ ngũmũhe kana ngũmũnengera, mũkĩhe ũguo. Na niĩ service cianyu na interest cianyu nĩ ngũthiĩ thĩinĩ wa mbunge ngĩrepresentaga, ngĩregistrataga, ngĩrehaga mawatho na kũrũmĩrĩra na kũ oversight na gũtigĩrĩra mbeca cianyu nĩ cioka wega, tũcenjie riri wa kĩbĩbĩri na tũkorwo na kĩbĩbĩri njega. Thengio mũno. Thengio mũno. Thengio, nĩ wakena nĩ gũka Inooro? Ndakena mũno. Ndona gĩkeno kĩu, gĩkeno genuine ya gũka Inooro TV. Asante sana. Etagwo Paul Gesho wa Mbaire, ũgĩe na safari yenye nĩ imani ũgĩcoka kũrĩa Safe safe journey. Covenant Christians, ũkai mũtũinĩre na tũmũmenye makĩria. Thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnjia na ũhoro wa bata mũno ũtangĩthiĩ haraya ũtekũthikĩrĩria, tondũ megũkorwo na ndagĩtarĩ Nyacĩra wa Mũthiga makĩarĩrĩria ũhoro wa wagi wa twana, ũhoro wa mathĩna ma atumia hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ũciari, ti ta gũkũ kumagwo. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na maitũ anjĩraga atĩrĩrĩ, mbogo nyingĩ itirĩ thathi.